Na maundu maingi muno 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 tuhoete, tukoretwo na mabataro maingi muno muno turitie Ngai aturirikane na ma Jehova Ngai uyu wa Jakubu, Ngai uyu wa Isaka, Ngai uyu wa Ibrahimu, gutire hindi agatuika wa kureka tuconoke kana tweterere o uguo tuhu thiini wa ritwa riake. Karibuni sana, rucini rwega, thaa 10 riu ina ndagika 3. Ngehoka wi mwega muthikiriria, geithika haria hothe uri, geithika thiini wa mwathani witũ Jesu Kristo. Wiharirie nigetha mathaa maya meri twambararie ritwa ria Ngai. Wiharirie nigetha tuigue kiugo giake, tutaũkwo nĩ kiugo giake, kiugo giake gĩtuĩke gĩa gũtwarĩria, gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tokorwo kiumia kĩu kĩahĩtũka gĩtinaikara ũrĩa ũngĩrendire, he maũndũ ũngĩrendire mahinge na matinatuĩka ma kũhinga, he maũndũ ũngĩrendire makinyanĩre no matinakinyanĩra. No ti kuga atĩ we wĩ mũriganĩre, aca, kana we wĩ nĩ ũtiganĩirio, kana rũgendo ũthiĩte ũrĩ wiki, aca. Wĩna opportunity ĩngĩ kana wĩna mweke ũngĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 6 mweri ũyũ wa 10 mwaka ũyũ wa 2025 wa kũhota kũhingĩrio maya mothe nĩ mwathani. Karibu sana nĩgetha tũkaĩre Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Mateta maitũ tũmatware mbere yake na gũtirĩ hĩndĩ akaga gũkorwo agĩtũhe gũtũ atũigue na atũcokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na karibuni sana nĩ Thererũka Monday gũkũ kwa Inoro FM. Oh yes, arĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa 10, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi na wĩhokeku wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ wa gũtũnengereria kiumia kĩngĩ kĩega, nĩ gũtũringaringa arĩkia gũtũringaringa na ciothe ciake ciatwarũhũra rũcinĩ rũrũ rwega. Ũndũ ũmwe tũngĩhoya nĩ atĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, mũrĩkĩra makinya maitũ namo maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka kiumia gĩkĩ. Mũthamaki mwega rĩ, wĩtĩkĩre matuĩke ma gũtongorio nĩwe, o we ũtũheaga mĩhũmũ yaku ũtegũtũrĩhia, o we ũtũheaga kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Mũthamaki mwega, twagĩgũthaitha ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Good morning, mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka. Karibu sana thĩinĩ wa mathaa 2 ma kũgoca Ngai, mathaa 2 ma kwambararia Ngai, mathaa 2 ma kũigua kuma kũrĩ Ngai witũ. Niĩ ngetĩka wa Karũra wa Nyũtũ. Na tukwambĩrĩria na kũnyitanĩra na Isaac Kahũra na rwĩmbo rwega, thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega waku, thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, na thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku, tũgakũgoca na tũgakũkumia tene na tene. Ameni. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩngegetio nĩ wega waku. Ndĩnyihĩtie mwathi nĩguo ngwambararie, ngũnenehie mwathi ũrotũgĩra. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Nĩkũruta ndutĩte ngoro yakwa na mwĩrĩ. Tĩrĩrũka. Twagũrirwo no kĩambo nĩguo ngona muoyo, magĩkũnyũrũria na magĩgũtuĩra mata. Macio mothe Jesũ we nĩwatoririe, nĩndĩramenya ona niĩ nĩngũtoria. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrata wakwa Jesũ nĩagwĩkĩte wega, agakũhe mwĩrĩ wĩ mũgima, ciĩga ciothe ciaku nĩciraruta wĩra, mũthathaiye mwĩre Ngai nĩ wega. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Inoro FM, ceceni yaku we. Wĩoregete kũrutĩra Ngai wĩra, tondũ ciĩga ciaku imwe ti njega. Ririkana wega roiga nĩakũmbire, na mũhiano wakĩo mũgocithie. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Nĩma thengio Ngai na twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega ũrĩa ũtwĩkĩire Ngai, nĩma nĩ ũrutĩte ngoro citũ kũraya, nĩ ũtũhonoketie kumana na maũndũ maingĩ mũno mũno, marĩa ũngĩagire mwathani gũtũrũĩrĩra tũtuĩke a kũhotwo. Nĩ wonekanĩte mwathani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka, na nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku na twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ tũkauga nĩ tũkwenda gũkũrutĩra wĩra, nĩ tũkwenda gũgũtungatĩra, nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũkũinĩra nyĩmbo cia gũkũgoca. Ithuĩ nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mamenya we ũrĩa wĩkaga, andũ nĩ mamenya we ũrĩa ũririkanaga arĩa magwĩcagũrĩire na arĩa mendete gũkũrũmĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ũrekaga mathiĩ rũgendo ona rũngĩritũha atĩa marĩ aiki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ, Ngai arogocwo. Karibu sana nĩgetha tũkaĩre Ngai, tondũ rĩrĩa twĩ mĩnyamaro-inĩ Ngai witũ nĩ atuĩkaga wa gũtwĩtĩka. Arĩa othe makoragwo na ũhoro wĩgiĩ wa kwenda ma, Ngai nĩ atuĩkaga wa kũmeka wega. Na kĩroko kĩega tũkaririkanio thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa 17 na mũhari wa nginya 21, tũkerwo mũndũ angĩgwĩka ũru ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũru, geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega. Nĩ wega kwĩrutanagĩria o ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe, na ndũkanetĩkagĩre gũkorwo ũkĩhotwo nĩ ũru, no hotanaga kana ũhotage ũru na gwĩka wega. Kiugo mũthenya wa ũmũthĩ gĩgatwarĩria na gĩgatũririkania ũhoro wĩgiĩ Gũtuĩka andũ a gũkorwo marĩ athĩki harĩ mwathani, tondũ mũndũ ũrĩa ũtarerũĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka wa kũrakaria Ngai. Rĩrĩa twatuĩka a kũrekereria Ngai maũndũ na rĩrĩa twatuĩka a kũmwĩhoka atũrũĩrĩre mbara citũ, nĩ tũtuĩkaga a gwathĩkĩra Ngai. Tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ twende thayũ, tũraririkanio twende gũkirĩrĩria, tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ twende gũkorwo tũkĩrora o maũndũ marĩa marĩ mega, no ti kũroraga na kũrongoragĩria maũndũ marĩa matakĩrĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na tũkiumagara, tũkaumagara twĩna wĩtĩkio, tũgĩthiĩ na tũkiumagara, tũkaumagaraga twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩhoka, twĩna mwĩhoko atĩ Ngai witũ nĩ agũtũhotanĩra, tũrĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na gũkorwo tũrĩ andũ ahoi thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tondũ mahoya nĩ matũmaga ngoro ya mũndũ ĩkahorera, mahoya nĩ matũmaga ngoro ya mũndũ ĩkagĩa na wetereri, mahoya nĩ matũmaga ngoro ya mũndũ ĩgatuĩka ya kwĩnyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Karibuni sana o rĩngĩ gũkũ mũciĩ wa Inoro FM, tabarĩra ya Thererũka ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩa Thererũka week, na tũgakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra kuma kũrĩa gwa 22989, ndũmĩrĩri yaku tũramũkĩra kũrĩa kwa WhatsApp. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Good good morning. Oh yes, orogota kũrĩa mwena wa Facebook no tũramũkĩra ndũmĩrĩri yaku, na kũrĩa mwena wa YouTube, kũrĩa andũ arĩa othe maratũrorera kũrĩa mwena wa YouTube, na tũkauga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno na amwĩke maũndũ ma magegania. Tũgĩkindĩra ciugo icio ciakorwo cikĩario rũcinĩ rũrũ rwega, na bata wa mahoya na ciugo iria ciothe ciakorwo ikĩario, no wega tu tũkũririkania atĩ nĩ wega ũkaririkanaga hĩndĩ ciothe matukũ marĩa ũgũtũra atĩ ũteithio waku umaga kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ciothe no wega ũkaririkanaga atĩ ũteithio waku ndũkaima kũrĩ matharaita ma mbara, ũteithio waku ndũkaimaga kũrĩ ũmenyo waku, ũteithio waku ndũkaima kũrĩ igweta rĩaku, ũteithio waku ndũkaima kũrĩ mbeca ciaku. Na githĩ ti kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩ tũgũtira maitho maitũ tũrorete irĩma-inĩ, ũteithio witũ ũngĩkiuma nakũ? Rũcinĩ rũrũ rwega mwana witũ ngũririkanie atĩ ũteithio waku ũkuma harĩ mwathani o ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Kaũndũ kau gakũremete, kaũndũ kau gakũgĩtĩire hinya, kaũndũ kau kainamĩtie ngoro yaku, kaũndũ kau gatũmĩte wĩcirie ta mwathani atarĩ hamwe nawe, ngwenda ngũririkanie atĩ no wone ũteithio, no wone ũteithio, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩhe ngoro thayũ ta kũmenya atĩ he handũ mũndũ angĩona ũteithio wa tũbeca, wa ideas, you know, ũteithio o wothe. Niĩ ndĩ haha gũkũririkania atĩrĩrĩ, hoka nĩ ũteithio waku mwana witũ, ũteithio waku niĩ nawe ũkuma kũrĩ mwathani Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwega. Ĩ narĩ korwo watwarĩra Ngai maũndũ macio marakũgitĩra hinya na mahoya, ĩ narĩ korwo wamwĩra tu amu ũyũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Amen, amen, amen. Karibu sana Ruth wa Moyo, rwĩmbo rwega rũgetwo Ngai ũyũ. Thaa ikũmi rĩu na ndagĩka 16, ndũgakĩriganĩrwo gũkũ nĩ Inoro FM, twamũkagĩra wega kũgerera 98.9 FM. Gayoyo, gayoyo, gayoyo tadigaga newe niegũtũrĩra gayoyo, gayoyo, gayoyo tadigaga newe niegũtũrĩra. Ndĩraũra mĩrigo yothe ĩrĩa ĩnditũhĩire nĩguo niĩ ngũgoce, nĩ tondũ wĩ kĩhoti arũrũka mwathani wĩgocithie naniĩ. Gayoyo, gayoyo, gayoyo tandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra gayoyo, gayoyo, gayoyo tandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Tiga nĩwe ingĩarĩ ndanoga, nĩ mabata kũingĩha na mbara kũneneha, no rĩu nĩnguonete Jehova Imanueli mũhotani mũnene. Gayoyo, gayoyo, gayoyo tandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra gayoyo, gayoyo, gayoyo tandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Mũthuri wa atumia ndigwo ngĩro kumio na nowe, mũteti Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Ngai ũyũ ũtandigaga nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ceceni Brilliant to come yaku here this we. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. China, We have landed at Hong Kong International Airport. Ngeretha, Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America, Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja, Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndatũire gĩthĩinĩ kĩa mũtu hatagarũitĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga wĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai cia Ngai nĩinaminaĩ oigire agekĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o iria itũraga mĩtĩ igũrũ ikũgocaga ĩ na niĩ ndũre thĩna ngũgocaga nĩ mawĩko ngũria gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga ĩ mũhoyo ũkamũtua mũheani mũthĩni gĩtonga rĩu nĩndĩyoneire na maitho ũkĩnduta kuo ĩ ũkanjoya haraihu na igũrũ ndĩanĩre na nene gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Inoro mũũgĩ nĩ mũtare. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Asante sana etagwo Jane Muthoni rũcinĩ rwega rwĩmbo rwĩtagwo ngwĩka atĩa. Rwĩmbo nĩ rwega mũno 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 makĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ ma Mwathani harĩa ũndutĩte nĩ haraya na nĩ nyonete tha ciaku igĩtwarana na niĩ nĩ nyonete ũgĩtuĩka wa kũndathima nĩ nyonete Mwathani ũkĩnjĩka wega. Ĩ Mwathani kũrĩa wananduta nĩ kũraya kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya ti hahũthũ no rĩrĩa Mwathani atuĩka wa kwĩyonania maũndũ mothe nĩ mahũthaga nĩ atũmaga nginya nyoni cia rĩera-inĩ igatuĩka cia kũhũna itithũkũmaga kana itikoragwo ikĩnoga no Ngai nĩ atuĩkaga wa gũciririkana ona kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nyoni ciake nĩ aciroraga rĩ we rĩ na akũrora na maitho make arona wĩ wa bata mũno makĩria ona gũkĩra nyoni ici hihi nĩ agũkũrekereria ũtuĩke wa kũriganĩra nĩ agũkũrekereria ũtuĩke wa gũcaya ũrĩ wiki arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩhoke na ũmwĩtĩkie na ciugo citũ cia kanua kĩroko gĩkĩ kĩega macitingĩigana kuga marĩa Ngai atwĩkĩire tondũ marĩa atwĩkĩire nĩ manene ciama atũringĩire nĩ cia magegania gũtũhonia tũhonetie ndwari nginya ndwari tũkona kweri haha anga mũndũ ũyũ ndangĩ mũndũ ũyũ rũciũ ndiĩ kana nĩ akaruona no Ngai witũ agoka akaingĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na mũndũ ũcio agatuĩka wa kuona matukũ maingĩ ona kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai ũyũ nĩwe wa kwarahũra Ngai ũyũ nĩwe wa kũringaringa Ngai ũyũ nĩwe wa kũrathimĩra kĩroko kĩngĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo tũmwĩtaga Ngai mũthemba ũrĩa mwega na tũmwĩraga agatũnyitĩrĩra nĩgetha tũkahota gũthiĩ rũgendo rũrũ agatũnyita guoko nĩgetha tũkahota gũthiĩ tũtakũgwa Jehova na njĩra na kũgera njĩra iria tũtagĩrĩire gũkorwo tũkĩgera, tondũ atũmũrĩkĩire njĩra citũ na manama nĩ tuĩkaga ahotani. Nĩ tũgũkorwo na mũtungatĩri ndagĩka o nini tu ithaa rĩrĩ rĩu arĩ thaa 10 na ndagĩka 29. Nĩ Thererũka Monday na karibuni sana kũrĩa mĩtambo ĩtarakinya wega, na ũgĩtũmenyithie kana rĩu muko loud and clear kũrĩa mwena wa Nyeri County, na ũgĩtwĩra kana nĩ ũragĩtwamũkĩra ithaa rĩrĩ, tondũ gwĩ gathaa mũtauma online. Ngakĩhoka mĩtambo rĩu nĩ yacokereria kũrĩa guothe ũrĩ, twarĩrie twandĩkĩre kũrĩa gwa 22989. Oh yes, na tugacokia ngatho nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtwarĩria, tugacokia ngatho nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtwĩra me mĩtambo-inĩ, arĩa othe maratwĩrorera kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria, mũno makĩria arĩa maratwĩrorera me kũrĩa mwena wa diaspora makĩhũthĩra mũtambo wa Inooro FM kũrĩa mwena wa YouTube. Tũkaiga Ngai wa muoyo arotũra amũrathimaga mũno makĩria. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ, nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa we warahũkaga ũkoya kanya gaku ũgathiĩ kũrĩa mwena wa YouTube ũgatwandĩkĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima, a Hilda Moses, a Elizabeth Wangeci, inyuothe inyuothe tũkaiga Ngai wa muoyo arotũra amwĩkĩte maũndũ ma magegania. Kũrĩa mwena wa UFM, kũrĩa mwena wa Facebook no tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu wega ta wega, na koguo nĩ ithiĩ na mbere na gũka na no tũgũkorwo tũgĩcithoma ona ciĩhanda wega o ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere. Asante sana, nĩ wega tũngĩgĩkũmenyithia mathaa ithaa rĩrĩ arĩ thaa 10 rĩu 2:30. We warahũka thaa ici, gũkũ nĩ Thererũka Monday morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ at Inooro KE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Inooro mũgĩ nĩ mũtare. Na mũrata ũyũ witũ Masiken, thutha wa kahinda gatarĩ haraya nĩ tũgũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rũrĩ ruothe wanduire mũgũthaithi kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ wega tũngĩkĩamba kũnyita ũgeni mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo nake o ndagĩka nini tu, mũikari wa kũrĩa Londiani. Ngehoka mĩtambo nĩ yacokereria na poleni sana, onawe wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya kũnjĩra mĩtambo nĩ yagĩcokereria. Ngai arogocwo, na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũgeithia kĩroko kĩega. SMS yaku nĩ tũramĩamũkĩra na gĩtĩo kĩnene kũrĩa gwa 22989. Mũtungatĩri, tũgakũgeithia thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndageithĩka mũno mũno mũno, mwathani arogocwo. Ameni, ameni. Tũrehoka nĩ warahũka wega, kĩroko kĩega. Nĩ njarahũkĩte wega biũ na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩma nĩma, nĩ agĩtũgitĩra atũmenyerera ũtukũ wothe na atũhe kĩrathimo kĩa muoyo. Amen. Karibu sana. Geithia muthikiriria witu, geithia wa Karura nigetha tuingire thiini wa mahoya. Okay. Tondu mabataro maitu no Ngai ungihota gukimakinyaniria. Amen. Karibu sana. Okay, nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩria witũ na ngeithia wa Karura ũcio mũrĩ nake thĩinĩ wa studio. Ndĩmageithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, Mwathani witũ arogocwo. Amen. Rũcinĩ rwega, niĩ ndaheo chance thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi na ndunganaga na kanitha wa AIPC Nyandarua North Diocese ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa Bishop David Kiboi wa Mundia, na ngoragwo ndũgamĩrĩire parish ĩtagwo ya Wĩyũmĩrĩrie o mwena ũcio wa Nyandarua. Rũcinĩ rwega, nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai na njĩra nini mũno nĩ tondũ nĩ ihinda nini ndaheo rĩa mahoya, na ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4 mũraini wa 6 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũtwĩra nĩgetha tũgĩcoke tũkĩhoe. Mũthikĩria wakwa, kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4 10 mũraini wa 6 atĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũthikĩria wakwa, kiugo gĩkĩ nĩ ngwenda gĩtũmĩrĩrie nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai Paulo akĩandĩkĩra andũ a Filipi akĩmwĩra tigagai gwĩtanga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie atĩ tiga gwĩtanga nĩ tondũ wa maũndũ macio ũragerera, no kiugo kĩa Ngai gĩatũmĩrĩrie atĩ menyithagia Ngai maũndũ macio mothe hamwe ũkĩmũthaithaga na kũmũhoya ona kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twagĩa na navazi ĩno njega ya kwĩrwo nĩ ya kũgĩa na ũhoro wa kũhoya, na nĩ ũndũ ũcio nĩngĩenda gũkũmĩrĩria wage gũtangĩka mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio ũragerera, ona tũtige gwĩthumbũra mũno, ũrabatarania o kũmamenyithia Ngai kũgerera gwĩtĩkia hamwe na kũhoya na weterere kiugo kĩa Ngai, ona weterere ũrĩa Ngai agũkũnyitĩrĩra. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, gũtiramakania nĩ marĩkũ macio ũragerera, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ makũritũhĩire, rĩngĩ nĩ mathĩna ma bamĩrĩ ũragerera, ũrabatarania kũmenyithia Ngai, rĩngĩ nĩ mathĩna ma mũtũrĩre makũhinyĩrĩirie nĩ tondũ hihi maũndũ makĩrĩ o maritũ, macio mothe nĩ tũrabatara tũmenyithie Ngai, nĩ tondũ na kana no indo iria tũhũthagĩra kana nĩ mbeca. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa wibu okuo rĩ tũrathoma Filipi 4:19 atĩ nake Ngai wakwa nĩ arĩtũtanagĩra na ũtana wake ũrĩ na Jesũ kũrĩa kwĩna riri. Ũguo nĩ kũrakĩbatarania ona kana no thĩna ũrĩkũ ũragũthĩnia, gũtirĩ thĩna ũtarĩ na anja yaguo thĩinĩ wa Bibilia. Ona kana no ũhoro wa mĩrimũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tigagai gwĩtanga nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũhonagia. Ũyũ ũragerera ihinda iritũ rĩa ndwari, rĩngĩ ũkomete thĩinĩ wa thibitarĩ, ona kana ũkomete thĩinĩ wa gĩtanda kĩa mũciĩ, ona kana hihi nĩ kwĩharĩria ũreharĩria nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ, nĩngĩenda gũkũmĩrĩria atĩ bata kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkĩmenyithia Ngai mabataro macio maku. Na ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tigagai gwĩtanga. Wona twamũmenyithia kũgerera njĩra ĩno ya mahoya na kũgerera njĩra ya gwĩtĩkia, rĩu nake Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ona igĩkĩrĩte marakara make na nĩ akũgĩa na ihinda rĩa gũgũnyitĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio ningĩenda gũkũmĩria ũgĩthiĩ rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ, tiga gũtangĩka ngoro, menyithia Ngai mabataro maku, wĩkometi guoko-inĩ kwa Ngai ũgĩthiĩ, na nĩgetha athiage arĩ mbere yaku agakũhe tha cia rũgendo, agakũgitĩra o ta ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte atĩ nĩ arĩtũmaga mũraika agatũtongoragia tũgĩthiĩ. Ũguo rũcinĩ rwega nĩ ingĩenda kũmũmĩrĩria nĩ tondũ hihi maũndũ marĩa marĩ kuo maingĩ mathĩna thĩinĩ wa mabarabara, rekei tũkeiga guoko-inĩ kwa Ngai tũkamwĩra agathiaga arĩ mbere itũ. Ona kana no ũhoro wa ciana citũ, nĩ tũrabatara tũcineane guoko-inĩ kwa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ augĩte ciana citũ nĩ kĩrathimo, na wona twacioera Ngai nĩ arĩciĩkaga wega na agacigitĩra na agacikinyaga maũndũ-inĩ marĩa marabatarania. Nĩ ũndũ ũcio rũcinĩ rwega tũkĩanjia mũthenya wa ũmũthĩ, cokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tuone mũthenya ũyũ mwega, ona kana tũkinye ihinda-inĩ tũkinyĩtie, tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia na kũmũhoya. Hau hangĩ hauga atĩrĩrĩ, mũkĩmũthaithaga. Ngai nĩ abataraga gũthaithwo, Ngai nĩ abataraga gũcokerio ngatho. To weke ũgekĩrwo ũndũ ũkona nĩ waiganĩra, gĩa na ihinda rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ, gacoka maru-inĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio hihi ũrahoyaga na Ngai witũ agĩkũhingĩria. Koguo haha rĩ, nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twarĩkia kũhoya rĩ, nĩ wega gũcoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ona kũngĩkinya hihi nĩ kũrĩ maũndũ matakinyanĩte rĩ, nĩ wega gũcokia ngatho tũgakiuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ maũndũ macio no marĩkinyanĩra. Ũmũthikĩria wakwa ingĩenda gũkũũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũhoe ũgĩe na ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria ona kwĩhoka Ngai na kũmũnengera mabataro ona kana maũndũ marĩa ũragerera. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa mathaa ma studio. Jehova Ngai ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rũcinĩ rwega nĩ tũkwenda gũka mbere yaku na njĩra ya kũnyiha mũno Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwambararia, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ we nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩkuo Ngai, na nĩwe ũgũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgũcokeria ngatho mũno Mwathani, twamenya wega twanakinya mũico-inĩ wa kĩambĩrĩria kĩerũ, ona Ngai witũ twanakorwo hatĩka-inĩ na ũgatũnyitĩra guoko gwaku kwĩna hinya. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai, gũtirĩ tũkaya Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũcio wega nĩtũkwenda kũnyihia na kũhera mehia na mahĩtia kũrĩa Ngai witũ tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie nĩma, nĩ tondũ tũrĩ andũ tũmbĩtwo na mũmbĩre mũhũthũ mũno. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩtũkũririkana atĩ mũndũ wamũmbire na rũkũngũ hamwe, Ngai witũ rũkũngũ rwathiĩ na tĩri na ũkĩmwĩkĩra mĩrukĩ yaku. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani, tondũ wa ũhũthũ witũ rĩngĩ nĩtũgeragia na gwĩka wega no tũgĩkorwo nĩtwĩka ũru. Mwathani, ũgũthaitha ũtũrekere na ũtũtherie kũgerera tha ciaku, kũgerera tha ciaku nyingĩ. Mwathani, wĩtĩkĩre Ngai witũ ũgĩtwarana na ithuĩ na gũtindania na ithuĩ. Twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ twamenya Ngai witũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, na arĩa Ngai witũ managweterera ndũrĩ wareka maconoke. Mwathani, nĩ tũkwenda kũririkana arĩa magenda ihinda iritũ tũrĩ andũ ari angĩ Ngai witũ makomete thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ me thibitarĩ. Mwathani, othe nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku, na nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa kũhutia o mũndũ harĩa aikarĩte, agĩe na ihinda rĩa kwarahũka na athiĩ na agĩcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũmũhonia. Mwathani, angĩ nĩ mena maũndũ ma bamĩrĩ ciao maramahinyĩrĩria Ngai witũ, kũngĩ kwagĩa na ndigano ona kana rũmena. Mwathani, we nĩwe mwambĩrĩria wa bamĩrĩ ici, ũka Ngai witũ nĩgetha ũmagĩe na ihinda rĩa kũmacokeria thayũ, na nĩgetha bamĩrĩ ici ikorwo ciĩna gĩkeno. Mwathani, tũkũhoya nĩ tondũ arĩa me ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ ona cia thĩ nyũmũ na cia maĩ-inĩ, nĩ kũgĩte na mogwati maingĩ Ngai witũ mabarabara-inĩ. Twagũthaitha makabe na thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha Ngai witũ ũtũheage thabarĩ cia thayũ kũrĩa guothe tũrĩkoragwo tũkĩgerera. Mwathani, tũtingĩkĩriganĩrwo kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkagĩra Ngai, nĩ ũtũhete bũthi wa mbura na irio, na Ngai witũ no ũgatũhe thayũ kũrĩa kũngĩkorwo gũtarĩ thayũ. Ngai, twagũthaitha nĩgetha tondũ mũthamaki wa thayũ, nĩgetha kũu guothe kũgĩe na thayũ. Mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nginya station ĩno watũheire ya radio Inooro. Ngai witũ, ĩno tũhunjagia thĩinĩ wayo na tũkaiguĩka nja ya bũrũri ona thĩinĩ wa bũrũri. Wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmĩrathima, rathima ndungata ciaku Ngai witũ wa Njirũ Fausto ona wakũrũra nyũtũ arĩa marĩ thĩinĩ wa studio. Ngai, ũmarathime na ũmakinyĩrie wega waku. Ikana mwene Inooro ya Ngai Macharia, mũrathime na mwaramĩrie mĩhaka Ngai, na ũcio kũmũkinya level ĩrĩa akoragwo akĩrirĩria Ngai. Mwathani, twahoya ũgĩtindanĩra ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre na ũtũhonokie kuma mĩbango-inĩ yothe ya mũcukani. Na Ngai witũ, eka ũguo, rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo. Tũrathime na tũtongorie, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na Roho twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ twacokia ngatho onawe gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩega. Amen. Ngai akũrathime na akũhithage ũkĩmũtungatagĩra hĩndĩ ciothe. Ngai agakuongagĩrĩra ũgĩ. Amen. Amina, amina. Ndũgĩtinde thayũ. Reke ngene ihinda rĩa kũgeithia andũ o erĩ tu madam, na nĩgetha nani ngoro yakwa ĩkĩigue ta ĩiganĩra. Nĩguo. Nĩngwenda kũgeithia atungatĩri twĩ nao thĩinĩ wa kũrĩa ndĩrahunjĩria ndagĩka ĩno, tondũ ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũmwe witũ thĩinĩ wa diocese ĩno, kanitha wĩtagwo wa Kabati thĩinĩ wa parish ya Igwa Mĩtĩ. Nĩngũgeithia atungatĩri acio matongoretio nĩ bishop witũ, archdeacon witũ, na atungatĩri othe arĩa tũtungataga nao hamwe na madeacons, na ngeithie acirika aitũ othe. Ngai witũ amarathime. Ũngĩnjĩtĩkĩria no heane namba yakwa ya thimũ tondũ wa mũndũ ũngĩenda tũkĩhoe. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ, mũthikĩrĩria, nĩ 0723 24 03 65, 0723 24 03 65. Ngai witũ amũrathime na amũtingie na thayũ. Amina, amina. Amen. Korwo na kiumia kĩega. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Ubarikiwe zaidi na zaidi. Geithania mũno mũno kanitha-inĩ. Nĩngũgeithania. Ũkĩmere nĩtũmendete. Nĩngũmakinyĩria ngeithi cia Ngai arokũmũrathima na inyuĩ mũtinde na thayũ. Asante. Ngai akĩenda no tũrĩkĩhunjia rĩngĩ. Asante. Thank you. Amen. Nĩ wega. Asante sana. Rĩu yatigaria ndagĩka 15 tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Thererũka Monday. Ndĩroka kũrĩa Londiani 89.9 FM na mũthiĩte na mbere na gũtwamũkĩra wega kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a kũgera 96.9 FM, mĩtambo nĩ loud and clear gũkũ Nairobi 98.9 FM, mũgatwamũkĩra na njĩra njega mũno mũno makĩria. Kũrĩa ndĩrona mũrata wĩ haha wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga, onake mena sister Jemuma marĩ o mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famco onake arĩ mũciĩ wa Kĩrĩnyaga na Wamuna Wamuna. Asanteni sana, Ngai amũrathime na Monday njega, rũcinĩ rwega. Kanyi dansa geithĩka, Ngai akũrathimĩre Monday yaku. Onawe mũndũ ũgwĩtwo Gaciĩ, Ngai agwĩke wega. Gaciĩ Rufus wĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria na nĩ kũgerera SMS ya 22989. Ngakena nĩ ũndũ wawe Rachel Jenga, kĩroko kĩega, ũgagĩtwandĩkĩra arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa WhatsApp. Tũkamũkĩra thimũ ya gĩtau wa Tarbo ya Kimotho Left ya Titus wa Autoguard ya Gĩthuako-inĩ wa Kamasharia na Joyce Kim na Nancy Nancy na mũndũ ũgwĩtwo Mary na Joyce wa double double, onaye Olivia Kefas. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũkĩgeithanie mũno mũno kũrĩa Rũirũ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karaja. Good morning. Na nĩ wageithio nĩ Samithua. Asante sana Sami. Na tũcoke tũhe mũtungatĩri twendete mũno gũkũ studio no twandĩkagĩra mũno, Pastor Elijah kũrĩa mwena wa Texas, pole nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake. Poleni sana. Ah, Ngai aromũhe kũũmĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kanitha wanyu. Ngai aroihũria ithenya rĩu, nĩ tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga rĩmwe nĩ twĩkagĩrwo nguraro na no Ngai witũ ũkĩũĩ gũcihonia, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao, tukaiga pole sana. Ngai witũ aromũhe thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ciandĩte wega thaa 10:48, ngũkorwo ngĩheana kiugo o kĩnini tu kĩa Ngai, na ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi kwĩ Ngai na agaconoka, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakaĩra Ngai na agaconoka, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi kwĩ Ngai na agaconoka, ona gũtirĩ mũndũ wanamũkaĩra na agaconoka. Na nĩ ngwenda ngĩaria ciugo icio tũthome nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, thĩinĩ wa Mark 5 kumagia mũhari wa 25 nginyagia 34. Ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ Jesu witũ ũrĩa athiaga kĩrĩndĩ-inĩ, na ĩkaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wetagwo Jairũ, na Jairũ agĩthiĩ kũmwĩta akĩmwĩra kairĩtu gake nĩ gegũkua, na gatagatĩ me njĩra magĩthiĩ, maandĩko matwĩraga wega ta wega atĩ gũkĩgĩa na mũtumia oigire ona ndahutia gĩcũrĩ kĩa Mwathani niĩ nĩ njũĩ no ngũhona, na maandĩko magatwĩra atĩ rĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ kĩa Mwathani ũhoro wĩgiĩ kura kwa mĩaka 12 ũgĩthira. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ o ciugo icio ndamba kũhingũra nacio, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi kwĩ Mwathani na agaconoka. Mũtumia ũyũ, na nĩ ngũroraga andũ aingĩ thĩinĩ wa maandĩko, mũtumia ũyũ athire kũrĩ Ngai witũ ona etekwaria, nĩ tondũ nobody goes to God and end up in shame. Athire kũrĩ Jesu witũ, athire kũrĩ Mesia ona etekwaria, no nĩ amenyete atĩ wona ndathi kwĩ Mesia ndahutia gĩcũrĩ gĩake nĩ ngũkorwo ngĩhona. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ ũretwo Jairũ, ũyũ ũthire gwĩta Jesu, ũyũ ũthire gwĩta Mesia amwĩre ũka ũhonerie kairĩtu gakwa. In fact ũngĩthoma karũgano kau wega ta wega rĩ, na nĩho ngwenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, verse 35 yugaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo Jesu aigaga ũguo rĩ, gũgĩũka andũ maimĩte kuma kwa Jairũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũririkane Jairũ nĩwe ũthire weta Jesu, amwĩra nĩ ekwenda athiĩ akamũhonerie kana gake. Na ngĩaria ciugo ici ndĩrenda gũkwĩra, wona wathi kwĩ Ngai witũ mwana witũ gũtirĩ hĩndĩ ũgũconoka. Ta thikĩrĩria, o hĩndĩ ĩyo Jesu aigaga ũguo rĩ, gũgĩũka na andũ maumĩte kuma kwĩ Jairũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani rĩngĩ, mwarĩguo rĩ nĩ akua. Nake Jesu akĩigua, akĩmwĩra tiga gũthikĩrĩria ũrĩa maraiga, akĩra Jairũ atĩ we ĩtĩkia no tige gwĩtigĩra, rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ũkwenda imagine mũndũ ũthire kwĩ Jesu na athiĩ amwĩra ũka ũkahonerie mwana wakwa, no Jesu hau gatagatĩ-inĩ amba kũhonia mũtumia ũkuraga, nĩ tondũ mũtumia ũyũ ũkuraga auma na wĩtĩkio. No gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, kwagĩa na andũ maraima kwa Jairũ maroka kũmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani amu mwana waku nĩ arĩkĩtie gũkua. Ndĩraiga atĩa? No wĩcirie atĩ tondũ Jairũ nĩ agũthiĩte kwĩ Mwathani, Na verse 35 ĩratwĩra atĩ tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani mwana waku nĩ akua. No wĩcirie Jairũ nĩ agũconoka. No kiugo rũcinĩ kĩa rwa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkũnjũraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwĩ Ngai witũ na agaconoka. Ndathire kwĩ Ngai na mwana wake agĩkua. Arĩa othe mathiaga kwĩ mwathani witũ nĩ matũraga muoyo. Arĩa matonaga na nĩ maiguaga, mangĩiguire nĩ kũhĩtũka arahĩtũka, mamũkaĩra nĩ monaga. Arĩa mairaga mahutia icũrĩ cia nguo ciake nĩ kũhona mahonaga, na ũhoro wa kura ũgatiga kura. Nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau gatangĩte ngoro yaku? Nĩ biacara yaku? Nĩ kĩhiko gĩaku? Nĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ? Nĩ addiction? Nĩ ciana ciaku? Maũndũ macio matũmĩte ngoro yaku ĩiname, maũndũ macio matũmĩte wone ta gũtarĩ Ngai, maũndũ macio marahinyĩrĩria ngoro yaku, nĩ ngwenda gũgũthaitha mũno makĩria ngwĩre ũmatwarĩre Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrĩ Ngai na agaconoka. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrĩ Ngai rũgano rwake rũkandĩkwo atĩ agĩthiĩ kwĩ Ngai witũ akĩaga gũteithĩka. Ona rĩrĩa gwakuo wĩ kwĩ Ngai nĩ kũriũkagwo, ona rĩrĩa gwakinywo mũico. Nĩ ũngĩeciririe ũhoro wĩgiĩ Jairũ, andũ maumĩte gwake magoka kũmwĩra tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani, ũhoro waku nĩ warĩka, mwana waku nĩ akua, you know, ũhoro ũcio ũkinyie hau. No tondũ nĩ athiĩte kwĩ Ngai witũ ndarĩkĩrĩirie na gĩconoko. Onawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ no gũkũririkania ndĩrakũririkania nĩ tũrĩ kũndũ twĩtanagwo, twĩtanaga maũndũ maitũ makarorwo wega. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩ Ngai, take it to God na mahoya. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩ Ngai witũ, ndwĩconoka, wĩra ũcio ndũkwĩhĩtũka. Ũhoro wĩgiĩ kũbutwo wĩra, wathiĩ kwĩ Ngai witũ you will never end up in shame. Wathiĩ kwĩ Ngai witũ ndũkarĩkĩrĩria na gĩconoko. Arĩa othe manathiĩ kwĩ Ngai witũ matirĩ marĩkia na thoni, matirĩ marĩkia na gĩconoko. Mwana witũ ũretanga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩkĩ? Maandĩko magĩtwĩraga wega ta wega, rehei mĩrigo yanyu ĩrĩ mĩritũ nani nĩ ngũmũhũmũkia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia, niĩ ngwenda kũririkania ngoro yaku, niĩ ngwenda kũririkania we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, niĩ ngwenda kũririkania we ũraigua ũnogete, niĩ ngwenda kũririkania we ũraigua wĩna maũndũ maingĩ, ona nĩ ngwenda gũkũririkania we ũraigua wĩna guoya atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga maũndũ maitũ makarorwo wega. Nĩ kũrĩ Ngai witũ ũcenjagia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai witũ ũtwĩraga ta rora, nĩ njigĩte mũrango mũhingũku mbere yaku na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ngai ũcio nĩwe ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wamũira akũmbĩte rĩ, nĩ ombĩte kĩrĩa gĩothe ũbataraga. Thiĩ ũmũtwarĩre kaũndũ kau na mahoya, thiĩ ũmũtwarĩre kaũndũ kau na mahoya, thiĩ ũrĩre mbere yake. Na wona warĩra mbere yake, Ngai ũyũ no agũkũigua, Ngai ũyũ no agũkũrathima, Ngai ũyũ no agũkũrorera cira waku na akũũtua na kĩhoto. Ũyũ ndarĩ arekereria mũmwĩhoki, ũyũ ndarĩ arekereria ngoro yothe ĩcũthagĩrĩria Ngai witũ atĩ ũhoro wa kwĩhoka mwathani ũrĩhanaga ta kĩrĩma gĩa Zayuni, ndũrĩ hĩndĩ ũkenyenyio. Nake Daudi, nake mũndũ gwĩtwo Danieli akiuga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ ũrĩ baba wanyu, nĩ ũrĩ Ngai ũgwĩciragia maũndũ mega na ma magegania. Thiĩ ũmũtwarĩre kaũndũ kau. Ũhoro wĩgiĩ biacara ĩyo ĩkũremete, nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ. Kĩhiko kĩu ũrona ta gĩgũthira, nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jairũ arathiĩ akamwĩra ũka ũhonerie kana gakwa, na mebara kana gagakua, no ndaigana gũteanĩria, ndaigana kuga tondũ nĩ gakua mũrutani ndũgoke. No wathire Samithua, Ngai ũkaga ona gũkuĩtwo gũgacoka muoyo. Ta twarĩra Ngai ũndũ ũcio na mahoya. Take it to God with prayers. Ũndũ ũcio mũtwarĩre Ngai, na tondũ nĩ Ngai ũiguaga na nĩ acokagia mahoya, na gũtirĩ wanathi gwake Esther Karanja agaconoka, onawe ndũgũkorwo wa mbere, ndũkwandĩkwo ibuku-inĩ wĩ wa mbere atĩ nĩ wehokire Ngai akĩaga kwĩhokeka. Aha, amwĩhoki matigacaya. Ũyũ ti mwaganu, wona wamwĩhoka ndũrĩ hĩndĩ ũgacaya. Mwana witũ, gĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩuma thĩinĩ wa Mark 5, ũngĩanjia mũhari wa 25 nginya 34 nĩ ũgũthoma karũgano kau gothe. Na ndakwĩrora ũgwata mũtumia ũyũ waurire athire kũrĩ Ngai, nĩ amenyete wega ta wega atĩ ndathiĩ kwĩ Ngai ndiĩcoka ngiuraga. Agĩthiĩ atekwaria, akĩhutio gĩcũrĩ, na nĩ ma hĩndĩ ĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya mwathani witũ, ũhoro wĩgiĩ kura ũgĩthirĩra hau. We nĩkĩ kĩratũma wĩtange? We nĩkĩ kĩratũma wĩiname ngoro? We nĩkĩ kĩratũma wone mũtũrĩre ũtatarĩ mwega? We nĩkĩ kĩratũma wone ta igũrũ rĩgũkirĩire? Ndũtware ũndũ ũcio kwĩ Ngai, ndũthiĩ kwĩ Ngai witũ. Ũyũ aragĩthiĩ kũkuĩtwo kwa Jairũ, akaingĩra na akauga kana kau gacoke muoyo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Mahĩtia maitũ nĩ gũkua mĩrigo, na rĩmwe nĩ ĩritũhaga, na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno makĩria twetĩkĩra kũmĩkua. No rĩrĩa rĩothe twetĩkĩra kũnengera Ngai witũ na mahoya, Ngai witũ nĩ atũhũthagĩria. Ũyũ andũ arĩa othe mathiaga kũrĩ ye, magathiĩ kũrĩ ye matekuona na ũndũ wa kũigua, makaigua ũcio nĩ Jesũ ũrahĩtũka, makaiga niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩ we tondũ ndirona no nĩ ngwanĩrĩra, matigagwo makĩonaga. Arĩa othe mathiaga kwĩ Jesũ matigagwo mahonete. Werĩ ũretigĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ? Wĩtĩkĩrĩte gũkua mũrigo ũcio nĩkĩ mwana witũ? Take it to God. Twarĩra Ngai. Rehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ nĩ ngũmũhũmũkia. Rũcinĩ rũrũ rwega, kaũndũ kau karatanga ngoro yaku, orogwata mũndũ ũcio ũragũtanga, thiĩ wĩre Ngai witũ. Nĩoĩ gũtua cira, na cira wake ũtuaga na kĩhoto. Na arĩa othe mamwĩhokete, gũtirĩ kwanakorwo na rekondi ya gũconoka. Mwana witũ ndũgũkorwo wĩ wa mbere. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ kwĩ Ngai na agaconoka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Yatigaria o ndagĩka inya tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Tambe tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria ikereka nĩ rĩa mbere rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũma ndũmĩrĩri yaku, Ngai agwĩke wega. Ngatho cia mwanya ũkĩharĩria gũtwarĩria na thimũ nĩgetha twarahũrane o ũndũ ũmwe na kwendithanĩria mũthenya wa kĩrathimo. FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Nĩ tuona mũrata wĩ haha kũrĩa gwa 22989 etagwo Tony wa tuktuk wa Karatina. Ngai akũhe kĩroko kĩega na mande ya kĩrathimo ũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Ngai atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ma tũrarĩrio na tũkaririkanio gũtwarana na gũthiĩ twĩna wĩtĩkio, kumagara tũrĩ na wĩtĩkio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ anatũtiganĩria. Ngai ndatũkinyĩtie haha nĩgetha atũrekie. Ngai ndatũtwarĩte rũgendo rũrũ ruothe nĩgetha atuĩke wa gũtũtiganĩria gatagatĩ-inĩ. Aca, andũ manatũtiganĩria, no gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ angĩtũtiganĩria. Reke tũrũgame na wĩtĩkio na reke tũthiĩ na mbere na gũikara atwĩtĩkĩtie, tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩa maikaraga mamwĩhokete nĩ magatuĩka a gũgĩconoka. Ndũgate mwĩhoko waku rĩrĩa maũndũ makĩritũha, kana ndũganyihanyihie wĩtĩkio waku rĩrĩa wacemania na magerio ma mũtũrĩre, ũgatũma wĩtĩkio waku ũnyihanyihe kana ũkorwo ũrĩ wa gũkweherera. Ndũkanareke ona rĩrĩa makũmbĩ mahana ta magũkorwo makĩhũrana mũno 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 makĩria, ririkana gũkaĩra Ngai, ririkana kwĩhoka Ngai, ririkana kũrũgama na kiugo gĩake. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Philip Mũcĩrĩ wĩ kũrĩa diaspora kũrĩa mwena wa USA. God bless you. Asante sana mũndũ gwĩtwo Reverend John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center kũrĩa mũciĩ wa Eldoret. Ngai akũrathime na kũhe mũthenya mwega. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai, thiĩ na mbere na kũhoera arĩa othe marĩ thĩinĩ wa addictions, tondũ nĩ ndĩrona gũkũ gwa 22989 kũrĩ amwe aitũ maragĩtwandĩkĩra magagĩtwĩra njigai mahoya-inĩ, nĩ ndĩrenda gũtiga njohi, njigai mahoya-inĩ, nĩ ndĩrenda gũtiga gĩkĩ, nĩ ndĩrenda gũtiga gĩkĩ, nĩ ngeretie kwa ihinda, nĩ nemetwo thikũ igĩrĩ ngacoka ngacokereria, njigai mahoya-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa we ũgũthiĩ na mbere na gũkĩhoera arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ makoretwo marĩ thĩinĩ wa addictions iria cikoretwo cikĩmoha, tondũ nĩ ma nĩ cikoretwo ikĩmoha. Ngai witũ aromateithia, Ngai witũ aromahe hinya, aromahe gũkirĩrĩria nĩgetha mahote kwehera thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ. Gũtirĩ ũndũ Ngai witũ ũngĩkorwo ũrĩ wa kũmũrema. Ithuĩ no tuone tarĩ ũndũ mũritũ, no Ngai witũ arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, ũndũ ũcio wothe nĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũhũtha. Kana atĩa Sun City wa Matara kũrĩa Subukia ngakĩrwo mĩtambo na haiko nĩ tũkwaria na arĩa magĩe gũkorwo makĩmenya ndeto ĩyo. Poleni sana sana sana, no tũkĩhoka nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩcokereria. Na ũguo nĩguo kũrĩ atĩ mũndũ wothe gũkorwo na kaũndũ o gothe wona watwarĩra Ngai witũ, Ngai witũ nĩ akaiguaga. Arĩ addiction ya mũthemba o wothe, arĩ kaũndũ kau gakũgiĩte, arĩ kaũndũ kau karatũma ngoro yaku ĩiname, gatwarĩre Ngai, nĩ egũtũhũmũkia mĩrigo itũ yothe na atĩĩte kiugo gĩake makĩria ma rĩtwa rĩake. Thengio na ngakena tondu he mũrata ũragĩtwĩra kũrĩa kwao 97.8 FM mĩtambo nĩ mĩega. Thengio mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega tũngĩkĩrũgia ithaa tondu nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ, tũingĩre ikĩreka ritũ rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 11 nginya 12 cia kĩroko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre, tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tũgagatahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maraunjugwo. Tondũ wakiumĩra ũguo makoragwo ngiraũndi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ĩkoragwo ĩtangathĩtwo tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Nyinyi muko na bahati na kũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kũ proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Muga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inooro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro, Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, eh. Ĩ nĩ ma nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthererũka wega Monday morning, Monday ya kĩrathimo. Ngai agwĩke wega. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũthikĩrĩria, ngatho cia mwanya nĩ gũtwandĩkĩra, na makĩria nginya we wĩharĩirie nĩgetha ũtũhũrĩre thimũ. Twamũkĩre thimũ igĩrĩ ithatũ cia kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ tũgũkorwo na session ĩngĩ mbere ya thinacara ciĩhandĩte wega. Namba citũ nĩ 0722 200 720, namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0735 989 989. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora SMS nĩ gwa 22989. Ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na karibuni sana. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 6 mweri ũyũ wa 10 mwaka ti wa 2025. Oh yes, nĩ nani ngĩtĩka wa karũrũ wanyitũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra. Mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, ũkanjĩra ndio nimeingia kwa mitambo. Aha, mitambo nĩ yacokereria. Njarahũrĩra Recho Njenga wa Gaceri wa Almagogo na Gĩthenya wa Hilti na Kanyoro wa Tiborwa, thengio mũno makĩria. Morning wa Karura, nĩ William Kabugi wa Kanjũri Karatina. Hai wa Nyũtũ nĩ Gĩtau wa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho to my sister, tũrĩ arathime. Kindly njarahũrĩra patron na mashabiki Dr. Mũrithi wa Kang'ara, nĩ wa Njoki wa kuma kũrĩa mwena wa Subukia. Sarafina Kinyanjui, nĩ ndakuona geithĩka wa nyina. Good morning wa Karura, ũkanjĩra ona he mĩtambo-inĩ wa Kamano wa Kĩrere, thengio mũno makĩria. Arahũra wa Kang'ara na Mary D Dolcas, etagwo Mama Kene kũrĩa mwena wa Baricho. Arahũra Dr. James Kang'ara na Njirũ Mkombozi, etagwo Sister Jamuma. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kanyi the Dancer, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ, nĩ ndakuona. Tony wa Tuktuk, nĩ ndakuona. Meri wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ, onawe geithĩka. Tũrĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ inyuothe mwarahũkĩte na mũgatwandĩkĩra. Kristo aromũrathima. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning Inoro. Good morning Inoro FM. Nĩ kwega rũcinĩ. Ũcio etagwo Mũngai kuma Harabati Keno. Mũngai, geithĩka rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno, ndĩ haha mwena wa Africa. Harabati. Tũraigua nĩ umagarire. Nĩ njarahũkire wega. Na tũtimaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngwenda kwarahũra andũ erĩ. Ngwenda kwarahũra mũndũ ũgwĩtwo Kamau Ngwarana haha wa Kairũ na Kamau Tũnja haha Kĩiyũ mwĩrĩ na MC witũ wa gũkũ Kĩmorori wĩtagwo Arispa ndembere magena thayũ na matindie mũthenya mwega. Nĩ ngatho, asante sana. Good morning Inoro. Ĩ wakaruga na ciro nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Thank you mũno wa Njohi. Mũrarĩ na weekend njega wega wega. Ĩ na ningũarahũrĩre Paxton ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki. Ĩ na ndagĩtarĩ Kĩbicho othe nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Scooter moke o haha nginya panel wa Inaina. Karibuni sana, nĩ wa kĩgogo-inĩ tũrĩ Inoro. Thank you wa kĩgogo-inĩ. Good morning Hi. Inoro. Hi tu. Ciro mũrĩega mũno wa Karura. Tũrĩega mũno wa mũnaĩ. Hatirĩ nganja no wa mũna wa mũna mũna Kenya County. Vandũ betagwo Kĩbũ njarabũre patron mũingĩ wa Kang'ara arobona Kĩrĩnyaga. Michael Njogu o hamwe na njamba ĩngĩ to Yeruman. Othe ndamera atĩrĩrĩ matikomwo mũtambo wa Inoro na njamba ĩngĩ ya itũ ĩrakuire. Tũrathiũrũkio mwĩrĩ tondũ wa kũrĩa mwena wa mĩtondo ya mũthuri ũngĩ etagwo Moi wa Mũtũkũ. Tũramurũkio ũmũthĩ mathaa macio mangĩ mona mĩtondo factory nĩ wa mũna wa mũna. Asante sana Wamuna, tinda thayo. Thaa 11 riu ina ndagika 10 peke yake. Gatho Mwaginda wa Wasubukia MCA mtarajiwa, Wajiro mitambo nĩ yora gũkũ mwena wa 107.0 FM, ngwĩciria nĩ kũrĩa mwena wa Londiani. Thengi mũno, mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ ndona mũrata wĩ haha wĩtagwo Gĩtukũ kuma kũrĩa Naikuru, nĩ ũrakĩhoya Ngai akũrathime na mũciĩ. Thengio Timotheo wa Nyandarua County, onawe gũkĩnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ rĩathererũka. Thank you so much. Na mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ, Jeffrey M Njuguna, kũrĩa Minnesota, aranjĩra ndĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai akũrathime mũno makĩria. Esther Karanja, nĩ ngũkuonete. Rachel Jenga kuma kũrĩa mwena wa Iraq, Baghdad, God bless you so much. Miga witũ Baba Shiko, geithĩka mũno makĩria. No geithie mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Kinyanjui na Samithua na Irene Kariba, guka PC Moses Njane, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy's na Macenjeri, othe rĩ mageithĩke na maikare mĩtambo-inĩ. Asante sana. Twamũkĩra thimũ ĩmwe tu tũtanamba gũkorwo tũgĩikĩria hanini, no nĩ ngatho Elizabeth Wangeci wĩtagwo ta my mama in law, Ngai akũrathime. Good morning ya mũrata ũcio karengeka, ndũgakĩriganĩrwo namba citũ nĩ 07 nĩ 0722 200 720, namba ĩngĩ ya 0735 989 989. Twaranĩrie, twendithanĩrie Monday njega, kiumia gĩa kĩrathimo. Asante sana. Good morning Inoro, nĩ ũratũigua mũrata? Halo. Halo, nĩ ũratũigua? Ndakũigua. Ĩĩ, wĩtagwo atĩa? Ndagwo Isaac Gĩthua Mwangi. Halo. Nĩ tũrakũigua Isaka. Ĩĩ, makura mawingu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Ũkwarahũra? Warahũra kacini ciakwa ciothe handũ marĩ kũrĩa Mũrang'a. Harĩa Gacaro. Paul Maina. Ĩĩ, na brother ciakwa kũrĩa Kanyerere. Yes. Na mũtumia wakwa harĩ gũkũ mawingu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Thengio, ndũgĩtinde thayũ. O ũndũ ũmwe. Asante sana Isaac. Isaac, God bless you. Thengio, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩarĩria ngoro citũ, gĩgĩtũmĩrĩria na gĩgĩtũririkania atĩ tũrũgame na wĩtĩkio witũ, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka kwĩrira kana gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka kuona nĩ ma atĩ nĩ twagũire. Aca, tũrĩonaga hĩndĩ ciothe ithuĩ twacagũrire kũrĩa kwega, ithuĩ twarũgamire na ũrĩa ũrĩ hinya, ithuĩ twarũgamire na ũrĩa ũĩ mothe. Karibu sana Bethi wa John, rwĩmbo nĩ gĩthima-inĩ. Inoro mugi nĩ mũtare. This time, we're in Ghana. Come with me across this country as we discover how the journey towards sustainable energy gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ rita rĩngĩ tu Ngai nĩ mũgũmĩre nĩ nyota ndũkareke ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩke cenjie ndũkareke ngoro yakwa yũmagario nĩ nyota na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩwaninĩire nyota wothe ndĩraigua njikarĩte thĩ yakwa ndĩ nyiki nĩ ndĩrabatara mũndũ wa kwarĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ rita rĩngĩ tu Ngai nĩ mũgũmĩre nĩ nyota. Inoro Mugi nĩ mũtare Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Ndagũthaitha Ngai karũgano gakwa gatikandorage mũndũ ona ũmwe ngoro gĩtanda wa ngoro iria wĩhokete nĩ ũndũ wakwa ndahoya wahe irathimo ikarũma moko ndũkana ndware mbere wĩtĩkĩre njokio thutha matikae gũgũtua wa maeni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa tũ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota. Thank you, thank you. Hetagwo Reverend Johnny, Bethi wa Johnny. Rwĩmbo rwake rũgakorwo rũgĩkĩaria mũno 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 ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa wakĩrĩ gĩthima-inĩ, rũgano tuonaga wega kana rũgano tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 harĩa mũhari wa mbere. Ũngĩikũrũka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gũthoma ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo magĩcemania na mũtumia ũyũ. He mũndũ ũrahoya rũcinĩ rwega macemanie na Ngai rĩngĩ, harĩ mũndũ ũrahoya na nĩ tũrona gũkũ kwa SMS ya 22989 nĩ ũrahoya Ngai akũririkane nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ waku, ũkandĩka ũkauga hoerai, ndĩna mbeca ndirabatara kũrĩha ici mbeca na nĩ njigĩtwo ngũcirĩha atĩa, ũgakorwo ũgĩtwandĩkĩra ũgatwĩra niĩ mũciĩ gwakwa tũtirĩ na ũiguano na mũthuri wakwa no gũkanĩrĩra hĩndĩ ciothe. Ũngĩ nake agagĩkĩandĩka message agatwandĩkĩra agatwĩra niĩ mwana wakwa nĩ tũkoretwo tũtagũkorwo na ũiguano nake, mwana wakwa nĩ akoretwo. Ngai akũririkane kĩroko kĩega, Ngai ũyũ ũkũrathimĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai ũyũ ũgũtuire matigari make, tondũ nĩ makora aingĩ matanona tarĩki ĩno ya tarĩki 6, no ira tũrarĩ nao ũmũthĩ matinahota gũkorwo makĩona kĩroko gĩkĩ. Ngai witũ nĩ kuga ena bata na ena ũrĩa akũharĩrĩirie harĩ ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga mũthikĩrĩria. Ngai arĩ kĩndũ o gĩothe ũngĩbatarania, nĩkĩo twĩragwo tũkaririkanio tũtikaiguĩre mũrata ũrĩa ũngĩ ũiru, ndũkaiguĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru tondũ ena kĩrĩa we ũngĩrirĩria. Ngai witũ ena kĩu na ena makĩria nginya ya kĩu ũrona mũndũ ũcio ũngĩ arĩ nakĩo. Ikũmbĩ rĩake gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩaga kĩrathimo gĩaku. Ĩndĩ mũthikĩrĩria witũ wĩna wĩtĩkio, ĩndĩ mũthikĩrĩria witũ wĩna gweterera, wĩna kwaga gwĩcokia, wĩna kuga we wĩ mũndũ mũrathime, wĩna kũrũgama na kiugo gĩake na gũgĩtĩĩa na gũgĩkĩenda, wĩna kwenda kũmũtungatĩra, wĩna kwenda kũmwathĩkĩra, macio magakorwo marĩ maũndũ ma gũtũma ũgakuhanĩrĩria na Ngai. Na rĩrĩa wakuhanĩrĩria na Ngai mũthikĩrĩria witũ nĩ ũrĩa ũmũkagĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩake kumana na wega wake na tha ciake. Amina. Oh yes, na ũyũ ndarĩ anyihanyihĩrwo wamwĩra tũmbĩte ambire kũmba kĩrĩa gĩothe tũbataraga, na koguo wathiĩ kũrĩ Ngai na mahoya ndũrĩ hĩndĩ onawe ũkanyihanyihĩrwo, ndũrĩ hĩndĩ onawe ũkaga, ndũrĩ hĩndĩ onawe ũgaconoka, ndũrĩ hĩndĩ onawe mũtu ũgathira gwaku. Ĩ narĩ korwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩra tu na twĩtĩkĩra kũhinyĩrĩria ngoro citũ atĩ rĩrĩa twagũmĩrwo nĩ maũndũ tũkamatwarĩra Ithe witũ, rĩrĩa nditi cioka, rĩrĩa maũndũ maritũ matũkora tũgathiĩ kwĩ Ngai witũ, amu ũyũ gũtirĩ kĩndũ angĩaga, ũyũ ndanyihanyihĩirwo, augire nĩ kũgĩe igũrũ na gũkĩgĩa, nĩ kũgĩe thĩ na gũkĩgĩa, na kĩrĩa gĩothe tuonaga gũkũ agĩkũmba na ũndũ wa kanua gake. We hihi nĩkĩ kĩu ũreciria atĩ ndangĩhota gũkũhe? Ngai witũ no akũhe kĩu ũrabatara, no agũtirĩre mweke ũcio ũrabatara, no akũringaringĩre mũrango ũcio ũrabatara, no akũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ wona wamwĩtĩkia na wamũcũthĩrĩria. Amen, amen, amen. Ina dakika 24 thaa 11 cia rũcinĩ. Asante sana mũrata wĩ haha, tũgakĩona ndũmĩrĩri yaku. Mwaũra wĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu. Nĩtũrona mũndũ ũgwĩtwo Mũciri wĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mũciri, twĩre kana mĩtambo nĩ ĩcokereirie wega na Ngai akũrathime. Nĩtũrakuona onawe Mũngai, Ngai agwĩke wega wĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Harĩa 100 Timau, mĩtambo nĩ mĩega. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ũgwĩtwo Kanyingĩ 88.9 FM nĩ ndũmĩrĩri ya 22989 Jim 123 Nyahururu, asante sana. Thank you so much. Ngona mwena wakwa mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo mũgwa Bidan wagaceragĩra njĩra mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Kinyona. Ngona mũndũ gwĩtwo njarũrĩra rĩtwa Njenga etagwo Gĩtaũ wa Tarbo, nĩ ndakuona ha. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Penina Mũthoni wa Ndũgamano, thengiũ mũno makĩria. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Bobo, thengiũ mũno, mũkũrinũ wa Bobo, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo William Kabugi, Ngai wa muoyo kũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Elmagogo, Serafina Kinyanjui na arĩa angĩ othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ ma magegania. Mũndũ gwĩtwo Mũirũ wa Magũrũ wĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩratina, Paul Mwangi wa Kĩgoco wĩ Londiani, naye wa Kagori kuma kũrĩa Watuka, Ngai agwĩke wega. Karibu sana Dennis Mutara, rwĩmbo nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga ĩ, Ngai kĩgĩe no mũndũ akĩmũmba na moko nĩ kĩingĩ kĩenda gwake njage. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga ĩ, Ngai kĩgĩe no mũndũ akĩmũmba na moko nĩ kĩingĩ kĩenda gwake njage. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia, nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Tigero baba wĩ mũtongu wĩ gwaku kũrĩ indo ciothe, kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe. Tigero baba wĩ mũtongu wĩ gwaku kũrĩ indo ciothe, kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia, nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Ndirica cia ikũmbĩ rĩa igũrũ cingĩkĩhingũka, ndirabatara gũtarĩria yo harĩa wega nĩ rĩkinyu. Ndirica cia ikũmbĩ rĩa igũrũ cingĩkĩhingũka, ndirabatara gũtarĩria yo harĩa wega nĩ rĩkinyu. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia, nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkome gatheka, rĩu nĩ yagĩte ũikaro, ikũmbĩ rĩrĩ ndawa ĩho. Mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkome gatheka, rĩu nĩ yagĩte ũikaro, ikũmbĩ rĩrĩ ndawa ĩho. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia, nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Inoro Mũgĩ nĩ mũtare mũciĩ wa Tũginotana. No ũcio ngiuga nĩ mũthĩni, mũndũ ũrĩ muoyo ũtarĩ githĩ ti mũigĩre, ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. No ũcio ngiuga nĩ mũthĩni, mũndũ ũrĩ muoyo ũtarĩ githĩ ti mũigĩre, ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia, nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia, nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo. Ikũmbĩ, ikũmbĩ rĩa Ngai Nĩ rĩ ihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Ĩngĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwa gũtũririkania ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai mũtongu mũno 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 makĩria. Nĩkĩ kĩu ũrabatara mũthikĩrĩria witũ? Nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie kwa ihinda? Nĩkĩ kĩu ũrahoya? Ngai witũ ena kĩo. Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũthiĩ na mbere na kũrũgama na kiugo gĩake, na nĩ atũrathimĩte nama, nĩ atũhete mĩhũmũ, nĩ atũhonetie, nĩ atũhete mĩciĩ, nĩ atũhete taranda, nĩ atũhete mawĩra, nĩ atũhete gwa mũciĩ wa kwĩigĩrĩra, nĩ atũhete gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua. Nĩma ithuĩ tũtingiuga Ngai witũ nĩ anyihanyihĩirwo. Thengio mũthikĩrĩria, ndũmĩrĩri yaku gũtũkinyĩra wega. Thengio gũtwĩrorera, thengio gũkorwo ũgĩtwĩra ithuĩ nĩ ũratiga mahoya-inĩ, ũgĩtwĩra ceceni ya Inooro FM ĩthiĩte na mbere na gũkĩmĩhoera na kũhoya mĩbango ya Ngai ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Thengio mũno mũno, na ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũhoera ona ithuĩ Ngai witũ arogũkinyĩria wega wake maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai witũ arothamaka igũrũ rĩa maũndũ maku nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩtwa rĩnene. Thank you. Thaa 11 rĩu ĩna nuthu, thaa 11 rĩu ĩna nuthu, ona atigĩrĩ ndagĩka 29 tu nĩgetha cikĩhande wega thinacara cia rũcinĩ. Tũgũkorwo na mũtungatĩri o ndagĩka nini, nĩgetha tũigue kiugo na njĩra nguhĩ mũno, kiugo gĩa ithaa rĩrĩ mbere ya tũtirihĩte thinacara. Ĩĩ, na hatarĩ nganja nĩ tũkũharĩria maroho maitũ nĩgetha Ngai akĩrekereria kiugo gĩake gĩkorwo na handũ ha gũkinya thĩinĩ wa ngoro citũ. Ririkana Ngai ndarĩ arekereria kiugo gĩake oro ũguo tũhũ. Kiugo gĩothe kĩrekagĩrĩrio handũ haha kĩrekagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ. Ya ũkorwo we nĩ ũhoete na ũkera Ngai njarĩria, wa ũkorwo we nĩ ũhoete na ũkera Ngai nĩ ndĩrenda gũkũigua, ya ũkorwo we nĩ ũhoete na ũkera Ngai narĩ korwo wahe macokio ma mahoya makwa. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtega gũtũ nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ngamũcagũrĩra ndungata cia Ngai kũringana na ũrĩa niĩ ngwenda. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Jeremia atĩ Ngai agatũthurĩra ndungata ciake kũringana na ũrĩa we mwenyewe akenda. Na koguo rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩharĩria maroho maitũ, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũigua Ngai, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩheo ciugo cia gũkũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ at Inooro KE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inooro FM, Twitter handle nĩ at Inooro KE, Instagram nĩ Inooro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inoorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na Inooro FM, ceceni yaku we. Kũnyita Twaregana na ũhoro wĩgiĩ gũtũra o handũ hamwe, gũthiũrũrũkaga o handũ hamwe, gwakaga maũndũ makĩmomokaga, kũgeragia maũndũ makĩagaga umithio. Gũtũra tũrutaga wĩra gũtarĩ na marĩhi, gũtũra tũrutaga na tũnogaga gũtarĩ na umithio. Ngai witũ arotũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkiumagara mũthikĩrĩria witũ, kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩaka mũthenya wa ũmũthĩ kĩrokorwo na mũthingi ũrĩa Ngai agĩakĩire. Kĩrĩa gĩothe ũgũhutia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroreka gĩikare moko-inĩ maku. Mũcukani nĩ ageragia mũno mũno gũtũma andũ a Ngai mage na kĩrĩgĩrĩro, makue ngoro rĩrĩa maruta mawĩra, rĩrĩa matuĩka gwĩka maũndũ, no ĩndĩ mũico gũkaga na umithio. Ngai arokũrathima kĩhiko kĩu wĩrutanĩirie kwa ihinda, kĩhiko kĩu ũhoeire, mũciĩ ũcio wakĩte na ũgeretie. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra na ũgakorwo ũkĩnogera na ũgakorwo ũkĩhoera, kũrokorwo na umithio. Nĩ twaregana na ũhoro wa gũtũra handũ hamwe, nĩ twaregana na ũhoro wĩgiĩ kũinũkaga tũrĩ moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Asante sana Sue wa Koria Komo na Francis Gashera, onawe Helen Magnesius na Joyce wa Double Double, God bless you. Ngai akuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Tabi Jerry, onawe asante sana. Anita Girl, Jackie Mhumble, ona patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, Ngai akũrathime na agwĩke wega ũkĩnyitana na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Oh yes, arĩa othe matwandĩkĩire, arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũrema mĩtambo-inĩ, Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ ma magegania. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ, ũranjĩra njaharũrĩra Penuel Wainaina, Peter Gĩthĩna na Joe Mundia wa Ruiru. Thank you Martin. Alright, reke twambe tũteng'ere o kũrĩa mũtungatĩri. Hello, morning Shiro. Nĩ kwega, nĩ kwega. Good morning. Ũhana atĩa we? Mwathani akumio mũno. Ameni, ameni. Jesu Kristo aroneneha. Ndĩ kwega, Mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na thayũ Nĩguo, na akamĩmenyerera. Nĩguo. Ĩĩ, Karibu sana Inoro. Asante sana. Na tũtanakĩambĩrĩria nĩ wega ũgeithie wakarutha, ũgeithie mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria, Ĩĩ, tondũ tũrĩ aingĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia wakarutha wa nyũtũ, Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo mũno. Ũndũ ũmwe ngeithie mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro FM ũrĩa hothe aratũthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri ũyũ. Ndĩmwĩre Mwathani nĩ mwega na aikarĩtie ngoro yakwa na akamĩiga na thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Johnson Kamau wa Maina kuma AIPCA Mũkũrwe-inĩ. No gwa kahinda gaka ndĩratungata kũrĩa Othaya, parish ĩtagwo Mahiga, ndĩ rungu rwa mũthikabu wĩtagwo Mũrĩu, ũtungata-inĩ wa mũtongoria witũ wĩtagwo Archbishop wa Ng'ombe. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njuge Ngai nĩ mwega, na nĩ ngwenda kwa ndagĩka nini tũgayane kiugo kĩa Ngai, tondũ Kristo augire kiugo kĩmwe gĩake nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na nĩ tondũ wa mathaa ngwenda tũgayane kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 kamũraini ka 35 nginyagia kamũraini ka 36. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, na mũthenya o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya, akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao merikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ merikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Thengiũ nĩ kũrarania hamwe na ithuĩ. Thengiũ Mwathani ona nĩ gũtũhe ũtukũ mwega wa thayũ. Na rĩu nĩ waroka gũtwarahũra, tũteithie no tũririkane maũndũ-inĩ maitũ mothe. Kũrĩa guothe tũkũruta mawĩra na kũrĩa guothe tũgũtherera, Roho waku mũtheru twahoya aikaranie na atwarane hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tuone kiugo gĩkĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũringa. Nĩ gũkorwo rĩrĩa mũndũ araringa, akoragwo akĩringa hihi rũĩ ona kana handũ hena kamũkuru. Mwathani arĩkia kwarĩria kĩrĩndĩ, akĩona nĩ wega maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, matwaranĩte hamwe na arutwo ake. No kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, kwarĩ mahinda ma hwaĩ-inĩ, na ta ũrĩa tũĩ mahinda ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na mogwati maingĩ, nĩ ũndũ gũtikoragwo na ũtheri, rĩngĩ gũkoragwo na nduma. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga na rĩrĩa maringaga, nĩ kũrĩ na merikabu ingĩ ciatwaranire hamwe na ĩyo yarĩ na Kristo. No kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria gĩgatwĩra, igwa rĩa marĩ riria-inĩ makĩringa, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno, gĩkĩhobanĩria tũtarũ tũrĩa tũngĩ tuothe twarĩ, O nginyagia gatarũ karĩa karĩ na mwathani gakĩgĩa na mathĩna. Koguo nĩ ngwenda kwarĩria mũrata wakwa ndĩmwĩre, ona akorwo nĩ ũratwarana hamwe na mwathani, ona akorwo nĩ wĩtĩkĩtie mwathani, ti atĩ thĩna ndũĩ gũkora, ti atĩ makũmbĩ ma mũtũrĩre matigũkora, ti atĩ makũmbĩ ma mathĩna kana ndwari ona kana mbara matirĩ gũkora. No Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa arutwo makorirwo nĩ makũmbĩ rĩ, na maĩ makĩambia kũingĩra gatarũ-inĩ thĩinĩ rĩ, makĩgeria ũrĩa mangĩruta maĩ macio, makĩgeria ũrĩa mangĩhonokio ũgwati-inĩ, no matiagĩire na ũndũ wa kũhota. Makĩririkana nĩ marĩ na ithe wao, makĩririkana nĩ na marĩ na mũnene wao, no Jesu gũtuĩkaga nĩ gũkoma akomete o mũthia-inĩ e kamuto-inĩ. Bibilia ĩraiga wega rĩrĩa mamwĩtire, we ndagĩire na ũhoro wa gũtahia maĩ amarute, nĩ ũndũ kiugo gĩake nĩ muoyo, nĩ ũndũ kiugo gĩake nĩ gĩkaga maũndũ manene. Arĩirie makũmbĩ kiugo, maĩ makĩmũtĩĩa, na kiugo kiugaga gũkĩhorera o kũhorera, na gũkĩgĩa na njĩra ya kũringa mũrĩmo ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mathĩna thĩinĩ wa bũrũri, nĩ kũrĩ na issue ona thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ kũrĩ na ndwari irakora andũ, angĩ magathiĩ kũmathia ũrigiti o kũnene, angĩ magathiĩ gũcaria ũhoro wa kĩhiko ona kũrĩ ago na aragũrani, angĩ magathiĩ gũcaria issue ya bũrũri kũrĩ maũndũ matiganĩte. No kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathĩna moka, rĩrĩa mbara cioka, rĩrĩa ndwari cioka, nĩ twagĩrĩire kũririkana atĩrĩrĩ, gakũmbĩ karĩa tũrĩ mwathani witũ arĩ thĩinĩ wako. Koguo nĩ kũbataranagia tũgĩe na ũndũ wa gwĩta mwathani, na nĩgetha agĩe na ũndũ wa gũtũteithia. Arutwo matangĩka na magiĩka mũno, magĩire na ũndũ ũcio wa gwĩta mwathani. Rĩrĩa andũ meta mwathani na mamũkaĩra, Jesu nĩ okaga akamahotithia kũringa. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria andũ marĩ mũrĩmo wa mbara, ndĩmere ihinda no rĩgũkinya rĩa kũringa, na Jesu no ekũmateithia kũringa mũrĩmo ũrĩa wa thayũ. Nĩ ngwenda kwarĩria andũ marĩ mũrĩmo ũyũ wa ndwari, ndĩmere mete mwathani, na nĩ ekũmahotithia kũingĩra gatarũ-inĩ gake, amaringie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa thayũ na ũgima wa mwĩrĩ na gĩkeno kĩnene. Ngwenda kwarĩria andũ mena thĩna wa ihiko, mĩciĩ ĩna ndigano ona mbara, ndĩmere wona meta mwathani, nĩ ekũmateithia kũgĩa na thayũ mũnene mũno. Nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, ndĩmwĩre agĩe na ihinda rĩa gwĩta mwathani, no rĩu arona agĩthĩnĩka nĩ ũndũ arĩ mũrĩmo ũyũ, no mwathani oka nĩ ekũmũteithia kũringa mũrĩmo ũcio ũngĩ wa thayũ na gĩkeno kĩnene. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, Jesu aria kiugo, makũmbĩ makĩhorera. Ndũrabatarania maũndũ maingĩ, ndũrabatara warĩrio kiugo nĩ andũ, ndũrabatara warĩrio kiugo nĩ hinya wa indo ciaku, narĩrio kiugo nĩ mwathani, na nĩgetha ũhorererwo nĩ maũndũ. Ona ũngĩkorwo nĩ ũrona mathĩna nĩ makũingĩhĩire, mwathani aria kiugo, mathĩna nĩ mekũgĩa na ũndũ wa kũhorera. Ona kũngĩkorwo nĩ ũrona ndwari nĩ ikwĩhĩire, mwathani aria kiugo, ndwari nĩ ikũgĩa na ũndũ ũcio wa gũthira. Nĩ ũndũ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kĩrehaga thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kĩrehaga hinya kũrĩa gũtarĩ na hinya. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kĩrehaga mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko. Ngwenda gũkũũmĩrĩria we mũthikĩrĩria wakwa o harĩa othe ũrĩ, ĩtĩkia Ngai na ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmwĩtĩkia, na ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmũ-invite aingĩre gakũmbĩ-inĩ gaku. Ndũgetĩkĩre kũringa ũrĩ wiki, ĩtĩkĩra kũringa hamwe na mwathani. Nĩ ũndũ waringa na mwathani ndũra, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgĩtĩra Ngai hinya. Arutwo ona mona ta mekũra, makĩririkana nĩ kũrĩ na ũndũ mũndũ ũmwe wĩtagwo Kristo, na arĩ thĩinĩ wa gakũmbĩ kau ona kana gatarũ-inĩ kau. Rĩrĩa mamwĩtire, mwathani agĩũkĩra akĩhonokia kũrĩ maĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, ona kũngĩkorwo nĩ tũkinyĩte mũthia, tũtiũra tondũ twĩ thĩinĩ wa mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ, ona kũngĩkorwo nĩ ũrona hihi maũndũ maku mothe ta makinyĩte mũthia, nĩ ũgeretie biacara ikagwa, nĩ ũgeretie mawĩra ũkabutwo, ũgĩa na ũndũ wa gũthira, nĩ ũndũ mwathani arĩ hamwe nawe. Mwathani arokũrathima mũno mũthikĩrĩria wakwa, na arogũteithia ũgĩtiga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na arokũrekanĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe. Ona kũngĩkorwo maĩ maingĩrĩte gatarũ-inĩ gaku, mwathani no ekũmarĩria na nĩ ũkũgĩa na ũndũ wa kũhorera. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Anjirũ wa Fausto, rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mwega. We nĩ watũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona kũngĩkorwo maĩ nĩ matũkinyĩte o gatarũ-inĩ gaitũ, ona kũngĩkorwo mathĩna nĩ makinyĩte o gatarũ-inĩ gaitũ, Mwathani, tũtigĩa na ũndũ wa kũra tũkĩringa, nĩ ũndũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Teithia mũthikĩrĩria wakwa o harĩa hothe arĩ, no arie kiugo kĩmwe mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩgetha makũmbĩ matuĩke ma kũhorera. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Thank Amen, amen, amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Thengiũ mũno Wanjiru wa Fausto na wa Karura wa Nyũtũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ngeithie andũ erĩ. Wanjiru. Nĩ tũrakũigua mageithie andũ acio erĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia acirika akwa othe a AIPC mũkũrũ-inĩ handũ hothe ya rũma na njoke ngeithie akristiano akwa ende a kũrĩa ndĩratungata Mahiga Parish kũrĩa Ũthaya na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ kũgeithia bamĩrĩ yakwa makĩ o haha ndĩ Yes. na aikari othe a itũra rĩa Kĩbutio. Njuge Ngai amarathime mũno na ameke maũndũ manene. Ameni, ameni. Amen, amen. Takorwo kwĩ mũndũ wĩ mwena ũcio mũno mũno, mwena ũcio wa Mũkũrwe-inĩ, nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, ona nginya nja wa bũrũri, tondũ maũndũ nĩ makĩhũthire nĩ ũndũ wa thimũ. Nĩguo, nĩguo. Na no ende mũhoe hamwe, no ende kwarĩrio, no ende mũndũ angĩra maũndũ marĩa me mũtũrĩre-inĩ wake nĩgetha makĩhoe, mũndũ ũkũmũmĩrĩria, mũndũ ũkũmwĩra nĩ gũkwagĩra. No ũkĩmũhe namba. Mũndũ wothe ũngĩenda tũgĩe na ũndũ wa kũhoya nake, na mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ karahuana na spiritual matters angĩenda kũnjũria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 206 046. 0723 206 046. Asante Ĩyo sana. nĩyo namba yakwa. Tumeshukuru. Asante sana Shiro. Thank you. Tinda wega. Amen. Geithania mũkũrũ-inĩ. Asante. Thaa 11 na ndagĩka 49 kuga thinacara yatigaria ndagĩka 11 tu, thinacara yatigaria ndagĩka 11 tu. Twambe tũikĩrie tu hanini nĩgetha tũcokererie na ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, tũcokererie na thimũ yaku, ũgeithie erĩ, warahũre erĩ, wendithĩrie erĩ, Monday njega na kiumia kĩega, kiumia gĩa kĩrathimo. Oh yes, kũrĩa mwena wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Thank you so much. 0722 200 720 nĩyo namba itũ na 0735 989 989 nĩyo namba itũ ya kerĩ. Kũrĩa SMS itũ nĩ 22989. Tũcokere rĩngĩ nĩ 22989. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Thengi muno mundu gwitwo Theuri wa engineer, good morning to you. Wĩ kũrĩa mwena wa engineer, mageithia muno muno njamba wa makutano ĩ nĩma arĩa othe metĩkĩtie maũndũ mothe no mahanĩke. Njamba wa makutano nĩ ndakuona Ndirangu wa Famco wa Sagana, onawe Charles wa Gas wĩ kũrĩa Kĩgumo kaunti ya Murang'a, God bless you. Sister Jamuma, uwe na siku njema. Pastor Gatifa, onawe John Kĩhiti wĩ kũrĩa mwena wa Rũngai, uwe na Monday njema. Samuel Kigaba mwene ngarariga ũranjĩra mĩtambo-inĩ ũkanjĩra pore kũrĩ bamĩrĩ ya Kĩrĩmo wa Thũgũnũi nĩ matigwo nĩ tata wao Lea Nyambura Ngigĩ kana nyina wa Kĩhiũ. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Naivasha. Thengiũ mũno makĩria na nĩ pole sana kũrĩ bamĩrĩ ya Kĩrĩma wa Thũgũnũi nĩ gũtigwo nĩ tata wao. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Sister Jamuma nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo jitagwo Mugiristi original, salimika sana. Asante, asante. Good morning Inoro. Hello, Ciro. Hi too. Karosh. Hey, good morning. Wathani agocwo. Amina, amina. Nĩ mwakinya Tũrĩmoro. Okora mbere nĩ gĩthiĩ gũkũ Tũrĩmoro na Tũrĩmoro ĩna Nakuru City. Nĩ kũrĩ andũ a nakũu Gĩkũyũ-inĩ maugaga atĩ Naikuru nĩ rũgũrũ no Nakuru rĩu mamenye nĩ yatuĩkire city. Rĩu rĩ, reke njarahũre marĩa nĩ kwĩtagwo Pastor Francis Ndirangu wa kanitha wa Hosana harĩa St Bridance. Bamĩrĩ ya Councillor Elijah Kĩnyanjui wa Mũciri ĩ haha natharĩ-inĩ ya mĩrĩma mĩtatũ agĩtũrugĩra mandathi ma kwĩgũrũ rũcinĩ. Nĩ ndamwendera mũthenya mwega. Nĩ Ben Gĩthu kuma Tũrĩmoro. Thank you muno Ben. Tinda thayũ. Good morning Inoro. Hello. Hello. Hi too. Iro wa pastor mwega. Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, we wĩ mwega? Ũcio nĩ mwega kuma ũbaũ tũthĩtĩrie. Na gũkũ twĩna thayũ gũtirĩ na ũru. Rĩu ngwenda ũngeithĩrie Theuri wa engineer. Yes. Aikari a mũbaũ. Nĩguo. Agatũkua na thutha kwa mũtegi na Jackson matingire thayũ. Aha, mũthenya mwega. Thengiũ mũno Ciro. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Good morning Inoro, good morning. Hello. Good morning. Nĩ kwega mũno wa Kamano. Ndakena mũno nĩ kũmũigua na kũndathima na ciugo cia Ngai orona kũnjĩra atĩ ona makũmbĩ mangĩritũha Ngai arĩ o mũrango-inĩ. Nĩguo. Bata no gwĩtĩkia atĩ no kiugo kĩmwe arĩanjia ahorerie makũmbĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Njarahũrĩrai patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SACG na mũtumia wake na maina wa magũrũ matithie thayũ na athikĩrĩria othe no akamanu kuma Kĩrere. Thengiũ mũno wa Kamanu, nĩ twacokia ngatho onawe ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria ĩrĩa yothe yatũkinyĩra kuma rĩrĩa tũingĩrire thaa 10. Reke tuge nĩ tũkenete, tũtinahota gũkorwo tũgĩthoma ciothe, ta rĩu ya Gĩthua wa Crossline, ya mũndũ gwĩtwo ĩtagwo atĩa mũrata ũyũ, Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakis Bypass, Adimiro Kĩng'ori wa Magumo, thank you so much, ya mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ wa kũrĩa Mwĩki. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na cikoragwo cirĩ nyingĩ na nĩ tũkenaga, tũracokagia ngatho. Msalimiwa na teacher Elizabeth. Thank you mũno, teacher Elizabeth, ira ĩrarĩ Teachers Day. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra arimũ. Ĩĩ, Kwa arutaga hivyo wĩra mwega. asalimike, ĩĩ, na arimũ othe rĩ, onao makĩgeithĩke. Ĩĩ. Asante, Ngai amarathimage. Koherethu 7 9, kiugo tũgũtiriha nakĩo tũtanaria na Jeff, Koherethu 7 9, kiugo kĩrauga ũhoro wĩgiĩ kũhinyanĩrĩria, atĩ ũhinyanĩrĩria ũtũmaga mũndũ mũũgĩ akĩge, narĩo ihaki rĩgathũkia ngoro. Koheretho? Koherethu 7 9. Oh. Ndũkahiũhage kũrakara. O ndathoma mũgwanja mũgwanja 7 9, tũthomere, Wakarura. Ndũkahiũhage kũrakara, amu irimũ nĩcio cigĩaga marakara. Waigua, Jeff? Ĩ, waigua atĩa? Ũhoro wa marakara. Tũtirakũigua. Kũhana atĩa? Nĩ kwega. Ĩ, morning. Ĩĩ, nĩ raiguĩka? Ĩ. Very good. Ĩ. Ndaigua we gũthomete. Na niĩ ndirĩ ndona Jeff arakarĩte. I've never, niĩ ndauga hakwa. Nĩ hinya mũno. Eh? Nĩ hinya, no nĩ arakaraga. Sijawahi muona. Nĩ hinya, nĩ hinya mũno mũno. Niĩ nĩ cawai. Kũ? No nĩ tene we. Nĩkĩ gwathiĩte? Ah, ndũĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa twa thutha wa hema rĩu. Oh, Eh, nĩ acha no nĩ hinya mũno, nĩ hinya No sana. ndanona. Nĩ hinya, nĩ hinya. Rĩu kĩrĩa kĩngĩndakaria rĩ, no anga ndigwĩ ti hinya, ti hinya kũrakara, by the way. Ona Bibilia ndiugaga ndũkanahiũhe kũrakara. Kũrakara. Kana warakara ndũgeke ũru. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ mũno, nĩ Na waragia nĩ waragia mĩario, ũru. ũkagũtha kana ũgeka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ũguo korwo no hote harĩ harĩ mũndũ tũrehaga gũkũ wa maũndũ ma mental health, atwĩraga ndakũrakaria kana warakario nĩ mũndũ rĩ, Kunda maĩ. Ũgakunda tũmaĩ kana ũka breathe in then out. Ĩĩ. Rĩu kũrakara ti Good. kwega. Na he mũndũ wĩtagwo DND Gĩthuka, Ĩĩ. nĩ mũhunjia, augaga atĩrĩrĩ, ndawa ya marakara Nĩ nĩ kwaga kwaga kũrakara. Mũgĩe na wiki njega. Thank you. Thank you. Mũndũ tũrarĩ na dada ĩno ira gũkũ, ndĩramĩonia ma MCA ma kũrĩa Kiambu County, na nĩ ndĩracokire ndĩramuona handũ e mũndũ mũkenu mũno. Ũcio. Ĩĩ. Nĩ ngũkwĩra rĩu hau thutha wa hema. Thutha wa hema ĩ, ũkũnjĩra ĩ. Hapana, hapana jamani. Bye bye, God bless you. Njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ. Thank you. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe, ũtukũ na mũthenya, kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Ngeretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe, nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Gĩcokeriei Mwathani ngatho, mũcokagĩriei nĩ tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa gũtũũra tene na tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, nĩtũgĩkenei na tũgererie tũcanjamũke. Gĩgĩcokeriei Mwathani ngatho. Gũkũ nĩkuo gĩkunga athiaga kanitha. Ĩĩ, gwĩtagwo St Anne's Catholic, Mũthũre Catholic. Mũthũre. Ĩĩ, Ehe. nĩkuo gĩkunga athiaga church. Yes, good morning. Good morning. Ndĩ na ũru kwerwo atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Ĩĩ. Na ngeithi nyingĩ wikendi. Yes. Ithuĩ tũtirakĩrĩo gũkũ, tũtirakĩrĩo wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, good, good. Ona ndĩrarĩ o gũkũ ira twĩna ma MCA akũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Ĩĩ. na tũracira. Ehe. Saturday ndarĩ Thĩka, ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa kwa Mr Gĩthae, agĩkinyia mĩaka 50. Ngĩũkĩra Mũrang'a kũrĩa kwa gwa Kamau wa Ndutu. Na Gwa Gĩkonyore. Ĩĩ, gwa Gĩkonyore. Na gũkiura mũno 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 mũno. Ndakinyaga mũciĩ mathaa megera. Ae. Ĩĩ. Namenyia gũcera ũtukũ. Ĩĩ, nĩ mathaa mau nĩ mangenagia tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. Yes. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũru. Ehe. Niĩ ngoretwo o wĩra. Nĩguo nĩguo. Mũndũ angĩkũigua no auge ũrutĩte wĩra ciumia 3.5. Ĩ Cirũ nake ekuga atĩa? Cirũ wa Fausto. Nĩ thinacara cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩ.